Maya nĩ matigari ma nyũmba iria ciĩrĩga kũmomorwo nĩ thirikari mwena wa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi kũrũmĩrĩra rĩathani rĩa thirikari rĩa kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo hakuhĩ na njũĩ kana kũndũ kũrĩ ũgwati. Mtusaidie tutafanya nini na vile mimi nilikuja hapa zamani. Nilikuja 69. Kitambulisho yangu ulisoma. Ukaona ni ya Nairobi. Mathare namba 1. Utanitoa hapa umpeleke Nyeri. Ruo na mitangĩko nĩcio itigĩtwo ikĩonekana ithithi-inĩ cia kĩheri kĩa bamĩrĩ iria itigĩtwo ikĩgũgũnwo nĩ heho. Niĩ haha ndikoima. Ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa kĩnjĩra. Gũgĩgakinya nĩ gũthamanio. Arĩa gatwaranwo. Akorwo ndĩna mbere. Na mũrathamia mũtarana kũrĩa mũratwara. Gũikara haha tondũ mũtingĩkua tĩri wa Ngai. Wanjikũ Maina ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa arthritis na ũrĩa nĩ njamba ya Maumau nĩ atarĩirie kĩgirĩko gĩake agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ matirikĩte kuona atũrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri wake thutha wake kũhurũka. Kuna watoto wangu wale tulizana bwana yangu akaniwashia na watoto wao na watoto wa watoto wao mara gavi. Mimi naitwa Maito mara mbili. Ruto, mimi nilikuchagua na mimi ndio nafanyaga geregere. Sasa tunangoja magonjwa unahisi. Masi wa Ngare ũrĩa wĩikarĩte gĩcagi-inĩ kĩa Mathare kwa ihinda rĩa mĩaka 20 nĩugĩte rĩu acũngĩrĩirio gũthecagwo cindano mahinda kwa mahinda ya kũgirĩrĩria heho kũingĩra mwĩrĩ-inĩ wake kuona rĩu makomaga nja. Mimi sasa nimetumia dawa za ngiri moja tangu jana na nimeambiwa niende nidungwe sindano. Jana nilidungwa ya mshipa ya baridi. Afya yangu ya kimwili imeharibika kabisa kutoka tubomorewa hapa. Kwa sababu kulala hapa ni shida. Kama juzi mvua ilinyesha, tulinyeshewa hapa ndani. Ni mbaya kabisa juu mpaka baridi tunanyeshewa. Hakuna pahali hata kujifisha. Hata kwa kupikia uji hakuna. Amwe ya aikari aya matigĩtwo marĩ ahoi kuona haha niho marehocetio matho wao wa oro muthenya no rĩu no hathara maratara thutha wa nyũmba ciao iria marakomborithĩtie kũmomorwo. Kuna waizi walikuwa nachukua kienda nazo zile mzuri kufika hapa vitu zishaenda. Hata nyumba yake pia nilikuwa nimeijenga, sasa tulikuwa tunapata chakula kwa hizo nyumba. Mimi labda niende kwa mbolea ama niwe mwizi. Na tangu nizaliwa sijajaribu kuiba. Najaribu sana kuzuia mpaka mtoto wangu asiwe mwizi. Arina matokoya nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩranĩro kĩayo kĩrĩa yerithĩirie kũhe o bamĩrĩ ciringi 10,000 cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũrĩa igũthamĩra na kũmahe kũndũ kũngĩ gwa gũikara. Walikuja wakaandikana, nikasimama kwa mlango hapa nikaandikwa hii line yote ya hizi nyumba. Lakini pesa zilikuwa zinapewa wale wako wameadhirika. Unasikia mtu akisema zangu zimeingia na zetu zikuingia. Akimenereria ikinya rĩa thirikari rĩa kũmomora nyũmba ici hatarĩ kũheana notithi kũrĩ aikari aya, abitha ũmwe wa gũtangĩkĩra mogwati gĩkundi-inĩ gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩkĩo Haki Africa, Frederick Ojiro nĩokĩrĩire thirikari na kĩrĩa augĩte ndĩrĩ na mĩbango ya gũtangĩkĩra arĩa matigĩtwo matarĩ na ũikaro. Tumepata serikali pia imerudi sasa ikatoa ilani na ilani hiyo haikuwapatia nafasi ya kutosha kujipanga kuondoka na wakabomolewa kwa zile vitu kidogo ambao walikuwa wamebaki nazo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.